Thirikari ni uritwe kuroreria uceru mawatho ma kugitira maria maturigiciritie niguo kugitira mititu. Kuringana na amemba a kiama kia Rotary, kambuni imwe cikoretwo cigicokia na vuva mageria ma gukinyaniria gicunji kiria kirendekithio kia mititu. No nigetha Wanjiku wa Embu atige gutema miti yo twahanda ni turenda akorwo agiciria uhoro wa renewable energy, ni maundu ta biogas, ni maundu ta solar energy, ni maundu ta wind energy, ni kuri ona nyamu tureta briquettes nigetha tuhote gukorwo tukihota guteithia bururi uyu. Kambuni citu cia manjani ni itumirire miti muno, koguo no nyende encourage tuke na njira ingi ya kumiria manjani. Gukinyagia mwaka wa 2022 thirikari iratanya bururi ukorwo na gicunji kia 10% kia mititu, na uguo ni kuuga ati miti bilioni 2 niyo irendekana. Na niguo gukinyaniria matanya maya, gikundi giki kia Rotary ni kiambiritie muvango wa kuvanda miti thiini wa kaunti citiganite. Thiini wa kaunti ya Embu, gikundi giki ni kigite na kanya ga kuvanda miti ya matunda thiini wa ceceni ya kuroreria aria mari na murimu wa cancer. Meciria maitu nigetha tukinye 10% ni kuhanda miti 2 billion. It's not a walk in the park. No, kuma twambia program ino 2 months ago ni twatete kuhanda miti ta 20,000 na turahope tungihota kurehe all the Rotary clubs na Rotaractors and of course our other stakeholders here ataitu no tuhote gukorwo tukihanda miti tugikinyia miti ana firiji ya milioni 1 paia. Ritana rietu rirairi kuvandira arwaru a cancer matunda makuricaga indiria maukava hospice nikenda indiria mauka kliniki mundu akenuka na matunda ni tumasaragiria maundu mengi rimwe ni tukoragwo tukimavakinya irio uguo turona vatondu vai na kamugunda tuthie na mbere kumavandira matunda na ni tuvanda matunda kamugunda gakagecure matunda ma mithemba yonde maria mangivota kumatethia indi no maina thina wa murimu. Niguo gukinyaniria gicunji kiu kia mititu, aciari ni mauritwo kuthomithia ciana ciao wagiriru wa uvandi wa miti na makiria kavindari gaka cukuru civingitwe kumana na mututhuko wa murimu wa COVID-19. No marie ona no matukinyire ona ithuĩ tumateithie na miti ĩrĩa tũngĩhota kũmateithia nayo, na mangiuga marenda tũhande kũ no tũhote kũmateithia na tumuonie no mangihanda miti nake na no ngituika wa kumateithia. Ni turenda andu anini mukorwo mwi environment ambassadors. Tari thukuru cia coko ni turenda guthie gukorwo kinya twina miti turenda kuhanda ya birthday nigetha twathie thukuru gakora ciana iria ciaciarirwo January iria ciaciarirwo February kinya December iu mariroraga miti. Ni turenda kwambiria competition mundu rohandite miti mingi muno thukuru na kuria kwa muci. Gwa kavinda karasa andu makoretwo makigomerwo ni maugaruruku ma riera kumana na utemangi wa miti kuria nginyagia arimi matakoretwo makimenya mavinda maria magiriru ma kuvariria migunda yao. Vandore Vainoro TV kuma kaunti ya Embu. Mbete kwa Peter Mungai.